Mami twari mururu. Mami ni andu aria metago andu aria thitima we. Koigio terwo. Ona mami ni gaidi. Moja kali. Ona kende gaidi. Ona ngekuraga na kwira ati ndakura ngohu. Mami ni atuhuraga bara. Nene. Tumehia tunini ingi kuria sukari uguo mami ni atuhuraga bara yakoragwo inene muno. So ni hakinyaga handu gakora my brother ri ruya nini ni munini ruya me mbere wakwa ri twathiaga tukerwo mundu atue muti wake wakuhurwo koguo ni ndari mucanuku ngona atiriri tumite tutu tuceke ri twiruo ndathiaga ngatua kimaigoya gitungu no gikunika na ihenya no amenya gikunika na ihenya nake mami ndari ru wa kuuneka akarikania nawe riu aria mathire matua tuceke tugigacanuka ri ni mariangitwo iboko ni mathecangitwo biu na ringi ru ngacoka ngakira mehia maya makuruagirwo ri ni makwa no ru mami amoragia atiriri mwana agika uguo ri mumaku ru hagikinya handu rimwe ngicanura my brother ngimwira ugwika uguo ri watua kuhurwo tu my brother ni ahuragwo muno watua kuhurwo ri wiringikithie tondu ru mami ni nginya mwaturo agakuigirira waigirirwo wiringikithie my brother ni akiringikire no ndakwira bara iri aguthirwo aringikite aragwo ngukuraga ngohu akiriokani akiona uria kunjuraga akiona atiriri ni uria kunjuraga no ri ndamuteithitie to ni ndangi expectaga atiriri mami aringika ri mami wanyu ni gutigana nake no ru ni hindi ekuhurwo piu ru to ndarakiigua ndekwigita ndekugia mami ai akiona hapana ngiona ru reke njike kaundu kangi kaundu karia ndekire ri ni ndekeire mami mathabu ngona ururu yakoragwo naguo no ko ni undu ni muhinju mami tu ni muceke na ni muiru na twabundithagio mundu mbitwo na ndoro riu ni ndekire mathabu makwa ngiona ingiakaga mutumia mutungu mweru na ndimwake na muthanga no korwo no bara no ikiate no ithirathire na turi o ihuriro-ini ria mami tondu mami mugeni angiokire mukihurwo ona thie ndekuriganirwo mukwambania haria amugeni o haria tutigiriire riu ngimenya nae riu mutumia uyu muthi uria ngwika ri tugitua kuhurwo ri ngiingira nyumba ngihingura ndirisha riu ngira mami ngimwira riu undu uria ngwika mami ngwoka mami ungi wa muthanga mutungu tiga we muceke na muiru gwaka ungi mutungu nake my brother wari secondary ri akijira yini kwanza riu nona ni ndanyitwo mbaru neke we ate thank you nije tawo wa Karaja MC twina CEO wa Final Properties Limited we mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa Gogo wa Karaja TV hamare twajitagwo CPA David Dugo na ni CEO wa Final Properties Limited karibu sana twakurehe umuthi Genesis Phase 2 eno niyo Genesis Phase 2 eno niyo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira Riu Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 ri wa mbere twambe tumehe geographically kuria ri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na wigwa Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera wigwa ndende nyoro wagwe tumenye kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount turahe to the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1 koguo andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance uri hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakwira murori ni uke guku oguo waigwa ni kiharu menya maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure aca turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe meko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23
waranirie na CEO wa Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow prosper. Invest grow and prosper. Ndakugeithia murori wakwa njoka kunyita ogani thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwĩhoko wakwa nĩ namba ũkorwo ũkĩgacĩra thiini wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ratamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Golden Palm nĩ mũkawa mwega mũno ũngĩũka ũhurũke na family na arata aku. Nĩ kũndũ gũthaka nĩ ũrĩũka one day one time wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara ukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehera maundu maritu ndu mako makira thiini wa uturo kwina ndogi moka kuitura uku kwina ndogi moka ukena guku kio nikio gitumaga twitwo the more family the only family with positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria kwiitura na mundu akana rogano wake kuringana nawe angiona kwagiriire uguo niguo twikaga no riu ndirathi na mbagi kurikania mundu wothe uratwirora ndina opportunities njega kuri uratwirorera aikorwo murenda ukorwo kigura broti handu harakura na ihenya kana handu hakurite kuma kuna mwena wa Kiharu kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro Final Properties Limited aria ni area broti guthi guku bururi-ini turakwereria broti njeru kuna mwena wa Murang'a Kiharu kuria county kuu Murang'a town kuu ni ukota ukorwo kigura broti cia muigana wa 50 by 100 kwina mai kwina barabara na kwina thitima. I highly recommend those plots na nini ndego turaga site visit ndego Ngũgĩ wa Karanja muthenya wa Saturday tukuo turi gutwaraga site visit na ikono kwenda care owo ndakumenyeria 50 by 100 kwina mai kwina barabara na kwina thitima na ni kundu gukurite urendirio muigana wa ciringi 650 phase 2 Genesis phase 2 turamirikirie thiini wa kiumia giki turi thiini wakio hura thimu 0768889923 tukubange ona maundu maku makorwo memega taikirero gakũrikana na metagwo Mavoice Safaris marakwe ni hinda rĩa kuria ukorwo githie kundu ngurani aikora hu ni kwenda gucera kundu gwitagwo Mombasa no ende guthie Diani no ende guthie Dubai riu turakumenyithia ni hinda rĩa kuria gubanga thabari yaku na metagwo Mavoice Safaris urikane Mavoice Safaris mabangaga thabari yaku ugathie ri mugathie nao na mukahuthira transport ihana atia ugaikara thiku cigana twabangira rugendo rwaku wega na njira njega nituraku introduce kindu gitagwo Musafiri Wallet ni kuga atiriri ati no wambiririe ukorwo iko nenda kuthii handu mweri wenana wambiririe ukuriha oro kahoro expense taru thaici hindi ya ndakwariria Masai Mara ni hindi kwina migration ya Wild Beast no ende guthii Masai Mara itikira kuria Ian wa Mavoice Safaris kutukira 0718 nigetha gubange thabari yaku na maundu maku makorwo marombetio na njira njega ni ukwira ati tithero tanganja maundu maku ni mekurumbuyo na njira njega. Karibu sana, thank you very much. Wacokia ngatho cia manyama turawotwa na hamwe na ithi muthira twamukira mwena wa Golden Palm niroka Golden Palm ni ria mbere tondu uhetoka ugithie kwanyu kari kugicagi itu ni mwena uria wa Nyeri uhetokagira barabara iriku ndiri wathi Murang'a ta kana Murang'a ni hetokeira ugithi ku githi Murang'a gucerera arata na ku wi mucereria arata muno ni wiroragira tabarira citu muno makiria ni tairi kuwendete muno ici cia gutheka mundu akarira ndeto cia murio nyingi muno riu njithikagiriria riu ciothe tabarira ciothe cia murio ni wiguaga ciothe kawe gutakiri kindu tathikagiriria gutire ndahiro ndekire atia hau Ngai andeithagia kuigua ri gutire kindu itathikagiriria wewe ona muthungutho waigua we ndukona uhoro ciothe tondu ithuothe tukiri Ngai ukiro ni uretukania guthikagiria muthungutho acio maruga ni mundu ni aretukania reke maragie no ni ndiyui we ndukuohwo ni muru wa maitu urakina muthungutho ri ni ngukimwithamba ndo no nginya uthikiririe kana ko ringi ni cucu wanyu uraina ya na njike challenge ciake ya we ndwendagirio guoya ona hanini ona ni moi na ndukamagona mahehu ndakwira ni uraragirio Kai riu ndukigeithia murori haria akumenye na amenye ritwa riaku muroreri wa channel ino ya Ngũgĩ wa Karanja ni ndakugeithio haria uri haria me guku bururi ona haria me nja wa bururi he maritwa makwa ngetika Elizabeth Wairimũ wa Kariuki na kuria mitandaoni mamenyerete kunjita Liz Kadadi uretwo Liz Kadadi niki tondu mwana wa baba we niwe weitire uguo ritwa ria gikurino riria waheirwo wetikia ni ririku tigana ri no ni wetitwo ni ndetitwo wetitwo atia ngiciara mami anduire Elizabeth ngikinya ni ngubatithio
ngiheo ritwa ngitwo Miriam. Miriam oyo oire ndara makinira Ngai ucio ni Ngai wainire kana no gugwethera magwetheire ni maroho wakĩingĩrio maĩ-inĩ we ndwĩtĩkanagia ndeto ĩyo niĩ ndikũregana nayo na ndigwĩtĩkania nayo to nĩo moĩ we karĩ ũndũ ũrĩa wothe wero karĩ ũgwĩtĩkia wĩtĩkagia ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ tene nĩtwĩragwo Ngai nĩ aragia na ruga ĩrĩa arakĩire tũtiraigua koguo twakĩrũga Miriam ũgetĩkĩra rĩu kũu ũrĩa wakũririe rũĩ nĩwe waigire wetwo Miriam aca gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ nĩ kĩrĩ rĩrĩ nĩ kĩrĩ atumia akũrũ mami atongoretie mamu wanyu ũgĩthiĩ ũkũbatithania rĩ maikaraga harĩa nĩo maheanaga marĩ ũcio wabatithio twamwĩta Miriam okay rĩu akagamba kĩũndũ Miriam ĩgoka ũrĩa wakĩbatithia rĩ agakiuga ndakũbatithia ndagwĩta ũ Miriam we ũkĩrĩ we ũgĩtĩkĩre ũgagĩtĩkĩra no nĩ gũkũringana tũtaniĩ rĩ niĩ rĩakwa ndetwo ndiĩ kũrĩa tworanĩirwo nĩki tondũ wacokire ũkĩrĩrega ndiabuatĩrĩire nĩ ndiacenjirie nĩ rĩu haha hĩndĩ ya gũciarwo ũrĩa ĩtagwo thukuru arabu nĩ ndendete my aunt mũno ũrĩa nduĩtwo tondũ ĩtagwo Elizabeth Wairimu na nĩ ndendete Queen Elizabeth rĩu koguo ndonaga ndarehe Miriam nĩrĩkweheria Elizabeth ũrĩa ndarĩ naguo ndĩ mũnini tondũ niĩ ndakĩbatithirio ndĩ maybe 3-4 okay ũgũciarĩrwo kũ na ũrererwo kũ niĩ ngũciarĩrwo Nairobi wĩ born town kabisa na ngakĩrerwo kũu mĩarĩro-inĩ mami akĩrĩ wa mĩarĩro nĩ akĩendagia na ũgĩkinya handũ Ngai agĩkĩmũteithia akĩona wĩra ũtarĩ wa thoko nĩ arĩ nyabara ya mũhĩndĩ rĩu koguo o kũu ũnyabara-inĩ rĩ nĩ onire mũndũ ũngĩ ũngĩmũhe wĩra na akĩmũhe wĩra kũrĩa mwena wa Kiserian kũu nĩkuo niĩ ndakĩrereirwo we ũrereirwo Kiserian ndereirwo Kiserian no ndagĩthire kũingĩrĩra cukuru ndagĩthire maybe ndĩ na mĩaka 5 Kiserian rĩu acoka rĩu warĩki nĩ ũgũthoma primary nĩ ngũthoma ndĩ o mwana tondũ niĩ ndarĩ kĩremi nĩ mũnini we nĩ last born kwanyu na nĩkĩ gĩatũmaga ũreme ndiũĩ ndingĩkwĩra ndionaga nĩ ũremi nĩ kũhũthĩra hakiri reke ndige kwĩta ũremi nĩ kũhũthĩra extra mind tondũ nĩtebekaga nĩgetha andũ maige wĩ mũremi kĩrĩa ndekaga rĩ ndiarĩ mũremi ũngĩoneka no niĩ ndamenya ndĩ kĩgaidi somewhere we wĩ mũkora ũrehitha ndĩ mũkora wĩhithanĩtie koguo ndũngĩmenya nĩ ũremi no niĩ ndĩrona hakwa rĩ okay niĩ ndarĩ mwana ndũngĩndũma njage gũthiĩ koguo no nĩ ndarĩ na tũhakiri tũngĩ twakwa twa kawaida tũ extra mind twa kũhenania maheni marĩa meragwo mahana ma rĩu koguo ngũrĩte ũguo ndĩ na mũndũ wĩ kĩgaidi gĩtaroneka kĩhithĩte etagwo Deuterebe wehithire ahithĩtwo nĩ Saitani na rĩu weka nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ tũtũwekaga weka ũndũ onawe nĩ ũroima nja ya ũhoro okay tũmaũndũ tũingĩ tũrĩa ndekaga rĩ nĩ ndarĩ nĩ gũkorwo okay ngĩciarwo gwakwa rĩ ndacirwo ndĩ na gathĩna ka maitho no rĩu rĩ ndiarĩ na otherwise koguo ndĩ cukuru rĩ nĩ ndakoraga tondũ ndirona bodi rĩ ũyũ tũriganĩtie rĩ ndikũmwĩra ndirona rĩu ndamwĩraga atĩrĩrĩ andeithie kwandĩka andeithie kũnyandĩkĩra na nĩ ngamũhe kĩndũ rĩu rĩngĩ okorwo nĩ igwa gwitũ mbembe cia mĩtungo gũcina waru no ona ngakorwo nĩ ndahũthĩra tũhakiri tũngĩ nĩgetha ndeithĩke mwena ũyũ na kĩũngaidi kĩrĩa kĩmwe ndekire biũ ndekire rĩ nĩ nyonaga ona niĩ ndarĩ na hakiri extra mami witũ arĩ mũrũrũ mami nĩ andũ arĩa metagwo andũ arĩa thitima we koigi ũterwo ona mami nĩ ngaidi mũjakani onake nĩ ngaidi ũrĩa angĩkũraga na akwĩra atĩ ndakũraga ngohũ mami nĩ atũhũraga mbara nene tũmehia tũnini rĩngĩ kũrĩa cukari ũguo mami nĩ atũhũraga mbara yakoragwo ĩ nene mũno so nĩ hakinyaga handũ gakora my brother rĩ niĩ nĩ mũnini rĩu aya me mbere wakwa rĩ twathiaga tũkerwo mũndũ atue mũtĩ wa kũhũrwo
Koguo ni ndari mucanuku ngona atiriri tumite tutu tuceke ri twiruo ndathiaga ngatua kimaigoya gitungu no gikunika na ihenya no amenya gikunika na ihenya nake mami ndari ru wa kuunika akarikania nawe riu aria mathire matua tuceke tugigacanuka ri ni mariangitwo iboko ni mathecangitwo biu na ringi ru ngacoka ngakira mehia maya makuruagirwo ri ni makwa no ru mami amoragia atiriri mwana gika uguo ri mumaku ru hagikinya handu rimwe ngicanura my brother ngimwira ru gwika uguo ri watua kuhurwo tu my brother ni ahuragwo muno watua kuhurwo ri wiringikithie tondu ru mami ni oya nginya mwaturo agakuigirira waigirirwo wiringikithie my brother ni akiringikire no ndakwira mbara iri aguthirwo aringikite aragwo ngukuraga ngohu akiriokani akiona uria kunjuraga akiona atiriri ni uria kunjuraga no ri ndamuteithitie to ni ndangi expectaga atiriri mami aringika ri mami wanyu ni gutigana nake no ru ni hindi ekuhurwo piu ru to ndarakiigua ndekwigita ndekugia mami akiona hapana ngiona ru reke njike kaundu kangi kaundu karia ndekire ri ni ndekeire mami mathabu ngona ururu uyu akoragwo naguo no ko ni undu ni muhinju mami tu ni muceke na ni muiru na twabundithagio mundu mbitwo na ndoro riu ni ndekire mathabu makwa ngiona ingiakaga mutumia mutungu mweru na ndimwake na muthanga no korwo no bara no ikiate no ithirathire na turi o ihuriro-ini ria mami tondu mami mugeni angiokire mukihurwo ona thie ndekuriganirwo mukwambania haria amugeni o haria tutigiriire riu ngimenya nae riu mutumia uyu muthi uria ngwika ri tugitua kuhurwo ri ngiingira nyumba ngihingura ndirica riu ngira mami ngimwira riu undu uria ngwika mami ngwoka mami ungi wa muthanga mutungu tiga we muceke na muiru gwaka ungi mutungu nake my brother wari secondary ri akinjira ni kwanza riu nona ni ndanyitwo mbaru nike we yate riu mami andorire mami nginya muthi anjita muguruki auga oi muguruki wakwa tondu riu ngiona ni sawa my brother akinjira ni sawa ni nguguteithia koguo ni twariganitie na kanitha ndathianga kuwa muthanga na ngundi no ndikire o kanini ndakuwa na ngundi na ndirenda kuiya muno tondu ndi kanitha koguo ndingigitaha muingi koguo ndakuaga muthe wa gwaka mami ungi na ndaukuwa mwaka riu my brother akinjirigira handu uguo na mahiga ndikagie muthanga ha na akanjira waigana gwaka mami ni ngukwira no niguo akorogire naguo nyumba gwake tondu ni ndethangite muthanga ni wambite guthi wa gwaka mami ungi wa gwaka mami na ndari serious by the way ndari serious tondu ni ndonaga ni tugereire ruo nitwagereire ruo riu ni ukurikia githomo ni ngurikia 8 no ndarikirie na mathina ma gukorwo ndina kawathe ka maitho karia ndakwira mami ni mururu ri ona ungiamurire ndurakuona ri ndirona ri akunda ndonyana ndatikaga uhoro ucio serious ndatikaga undu ucio wi serious riu koguo nona nie ndakirikio uguo na ndiari mukigu thukuru ndiari mukigu o uguo ni gwika kigerio na ni kuya max ya gutwara secondary ni ngugia igana ria ki aca ni ndakinyitie nanga ndari na tukindu we no wageretie ndageretie ni ndarutaniirie tondu riri kuringana na uria ndekaga cukuru ri ndiakwira nie ndonaga ha mundu koguo ndieciragia mathomo no riu maya makigerio moka ri ni ngung'eng'ana namo tondu ni ndirerorera no riu maya mangi makubundithio bodi kwandikirwo riu ngwika uria we ureka ongikorwo kiandikite uru ri ni ndire na hakiri ya gwicenjia ni nyandike wega koguo ngukabia uria wikite koguo kiundu kiu ni giagikinyire wakinya ni kuingira secondary ri mami akinjira cokera ndire na mbia tondu he my brother wari form 3 na my sister form 4 akinjira nigetha mbeca cia kuingira ciari nyingi hindi ngiri 25 ciari mbeca nyingi tondu ndarikire 1998 niguo ndarikirie class 8
Riu uyu wi form 4 ri nigetha arikie na ni nigetha hote gwika atia kuingira ni gwithikira gucokera aca ndamurire kae atangicokera hindi we kwanyu muri akorino muciritwo muri akorino okay ni twina my sister mwarutire kuhoro igie ukorino tondu riu mami ni akihonokire tari aciare akihonoka gikorino riu nyu mwakora na kiremba ithu twakora na kiremba aramuhura gwe mukorino oi ngai mami ari mwaki ona thaa ici ona ena miaka arorete na ite na mutikorangana ni mukugianaga tu ni mundu wamenyerete riri nona nyabara araikara na andu ta 100 rimwe na ni aramatha makaigua guo koguo no nginya akorwe mundu mumu no nginya akorwe mundu mumu kundiru na andu we ti uhuthu arafu nake riu ngwiciria ni machungu maria makuhurwo kwao ri uria ahuragwo ni uria riu na andu atu ni mahuragwo riu ngwiciria machungu macio utamwita ni ndamwita dictator ndugama ni dictator no ni hakinyete handu tukona atiriri tatari mami ni mbariria aramuhura no ni tuga Ngai ni wega tondu tani ngiri muici we riu Julia riu ni warikia class 8 gucoka uthi nako ndarikia class 8 ndero njokereri ni kura ndorire to ni ndekire mathabu ndonire menetwo ni kindirero ni njokere na matirero macokere ngithi kwa mayanko ndathi kwa mayanko ri ngeikara niguo mami makerire na brother yake ngikirwo thome gutuma no ni ndamwirire gutuma nguo ngimira no niwe ndirathome ndamwirire ni yake kothi na ngimika miaka 2 na ngirikia na ngihituka no ngirikania nayo tondu wendaga gwatuika kiwe wendaga gwatuika ndagitari ndagitari wa ki ironda okay tondu ndicio ni ndiwendete muno ni gucoka utuike ndagitari uyu aca ndigũtuĩka ndatuĩkire wa gwakwa tondu gũgũthiĩ atĩa gũgũthiĩ atĩa rĩu thutha ũcio rĩu thutha ũcio rĩ nĩ ndagĩthoma mĩaka 2 nĩ ndakĩrĩkia nda graduate nĩ ndakĩingĩra mũingĩ-inĩ tondũ nĩ ngũgĩikara hau aca nĩ ndakĩingĩra gũkũ gwĩtukana na andũ no ũrathiĩ gĩthomo no ndirathiĩ ndarĩ mwega muno kanitha no ndarĩ rude tutikugiana ona mũhunjia we andũ arĩa mũndũ agĩgũka no nginya ambe agũke wega anjũke raini njega to yakwa nĩ gũkorwo ĩrĩ njega no anjoka njũru yaku nĩyo njũru makĩria yakwa nĩyo njũru tondũ nani ndoragio atĩrĩrĩ nĩ ta kũiga anja haha ũngĩnjogothete niĩ ndiciragia atĩ rĩu mũndũ ngũmwĩra atĩa nĩ cikwa cumĩte koguo nĩ ndakĩgimara rĩu ndakĩingĩrana na andũ ndaingĩrana na andũ hau nĩho ndathire ngĩgĩa kana gakwa ka mbere ngĩgĩa nda njũria atĩrĩrĩ wakĩgĩa nda nĩkĩ ko ũtanahika ndinahika hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ mũkũrutana kũ tũkũrutana ũguo kanitha icio citũ nĩ mũkũrinũ na akarũma keki atahikĩtie mũhiki nĩkĩ nĩ twethahũraga hau rĩu ta tweka rũgano mũndũ ũyũ mũkũrutana nake kũrũ thaa ici rĩu nĩ twambĩrĩria rũgano wega rĩu mũndũ ũyũ wa mbere rĩ twacemania nake Nairobi tondu riu ni twakiuma kanitha ucio mwena wa Kiserian twokaga kanitha kũ Nairobi na niĩ Nairobi kwĩ maũndũ maingĩ riu ni ndathiaga muno harĩ ha Wangũĩrĩ no etagwo Wangũĩrĩ ũrĩa waragia ta Moi twathiaga hau Kakara rĩu gũthi kuona ũrĩa areka gũthi kuona ũrĩa areka na mutumia ũrĩa ahikĩtio nĩ Wangũĩrĩ ndiũĩ kana arĩ wa gatatũ twathomaga nake kanitha rĩu koguo twarĩ tũirĩtu o tũnini twega no rĩu nĩ akĩhika koguo nĩ ndathiaga ha nĩ ngũthi harĩa Kakara ndawa ikĩendio kĩ tũgateng'erio akĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Moi gwateng'eranagio tũkanyitwo rĩngĩ macokora Moi Bishofu nĩ baba rĩu tũngĩanyitirwo rĩ nĩ mathiaga makamuohia agĩthi harĩa Rerwe makamwĩra sister ameshikwa rĩu amenya sister nĩ amenyaga nĩ niĩ ona nderaga mami agoka anyitĩte kĩrĩa gĩakwa ĩrĩa ya gũbatithio kandi yakwa ya gũbatithio na akauga ũcio nĩ mwana wa rĩu ndikĩrĩ wa arĩa mũngĩki kana yarĩ mũngĩki kana yarĩ ndikĩrĩ wa arĩa ndĩ koguo nyitirwo kĩ mistake yandutangĩte ka mũkũnji
no riu nona ni aramenya ati riu no hari riu ngwika ati mwana ndingimute na ni njokagiria Ngai ngatho tondu maguta macio nimo matumite nginya haha riu mwana kio mwautana nake ku mwanake twagicemania raini icio cia OTC Simba Center ari muini no na guku Murang'eno no muini na riu riu ri mukwendana nake kana ni taguo tondu ni ndeciritie kuhika ngikara gwake thiku 2 na riu we wi muhonoku nake ni muhonoku kai mutareka uhiki aca tutigwika uhiki mutiendaga ni hau ho hikire no amenya kwi handu hakinyaga riu we wina wendo na ari ungi no kiuri ungi ndari riu ni mwambiririe nginya kuria keki mutegwika uhiki mugikire oro kuria tugikire o kuria na ngigia nda no ndagia nda ngimumena muno ngimumena koguo ndiahikire ngicoka gwitu ndacoka gwitu ri riu ni ndakiria ria irimu ni iwe nario ni ndawe nayo ai aca nginya ngiciara itari ngigia mwana itari nda ni ndageire na ngigia riu ni ndari na maita meri ni ndaugite ingigia kihi ni nguhika ni ngucoka kuria no ndagia kairitu ndikuhika nigetha ndue mami uyu muru ni ndamwendete muno by the way ni nyendete my mom muno Ngai agiteithia ngikigĩa kairitu riu ndiahikire ndugucamba mukuri no kugia mwana atahikite ni mekwaria no maraririria u maraririria irimu ni ngati na nyina no ngati koguo mukwaria muthenya ucio it was not a big deal for me it was not a big deal ni ona ndingihitha na ni kuri andu riu ugakora ciari marakuhitha nginya nyumba ni ndaumagira uguo to ndari don't care ndiamakaga ugucoka guthii atia riu gwagikinya hau mwana uyu ari na miaka ta 3 ri o mithiiri-ini ya keca niku ningi ndacemania na muthuri ni ndi wari akeca mwe keca-ini no mukuri no ronake no mukuri no ndacemania keca twagicenjania namba no horo wa kuhika wakinya no amwira ni urenda na amwira ni uri mwana ni wakwa ndiahithaga ona ndire ndageria ni mwiritu mugima na ndire ndahitha na ni njugaga riu ko ni ukunyenda ni wakwa ndire ndamutiga ndamutigire gwitu ndahika no hindi ĩyo ngiari haha ni ndire andũ arĩa mahithaga ciana atĩ ũkamenyaga na kũu mena ciana kana matire ni wakwa rĩ ni kũmenya na ndĩnamo na ndĩna kairĩtu twagĩthiĩ ũguo thikũ 2 3 4 twakenjia gũgĩcera gwitũ na twakinya handũ rĩ ningĩ ndagĩa ndengi riu utekete uhiki anga uhiki ni uremire we niki kutekaga uhiki ni ndiui na ni ndiwendete muno no aria njemanagia nao ri ni andu aria anga matendete go spend riu we mutiekire uhiki tutiekire na tugikihikania na tukire nake riu miaka 18 18 years kiko-ini kiu Ngai ni murathimire na ciana ndina ciana riu ngiri na 4 ciake ni 3 no uria wake wa kuongerera kamukwa etagwo bonus na riu ni ciana nene ni agima tondu kairitu ke 23 na nikatumite nduike cucu riu awe cucu ndi cucu ni weto cucu muno ngenaga muno na nä kä rathimo kä nene we kiu nä kä rathimo kä nene må no rä u rä no rä u å kä rä oro sawa rä u ndä kä rä o sawa no ndä rakä geria kå rå mbara ä no ya må tå rä re 1 2 3 na tå mathä na 1 2 3 nä tå rä kå tå mathä na tå wä na tuo mathä na marä a ndä namo nä ngoretwo maitho makwa nä ndagä ciarirwo harä a gå ciarwo rä no igua ndacirwo ndä na gathä na ka maitho ofwich karä a gatacuhurä kirwo nä aciari gathiä tä guo kandehete ngä kinya handå ritho rä mwe rä kä å ra ritho rä mwe rä ora rä rä u nä guo ndonire themo maitho magego na matå rä ngwä cia itwaranaga handå hamwe itwaranaga hamwe ũgakora magego nä wakå rwo igego for nothing matå å kanjia kå igua nä morire ta rä u gå kå kå mwe gå tirä igua nake rä u ndaigua na kå mwe
ritho rimwe ni rororite piu no Ngai akiri mwega na ngihota kuona mbeca iria ndetagio thibitari ngikwo surgery na ndekwo surgery rigikorwo ri sawa riu ni ndionagira ni ndakinyite handu nginya thimu andu aria manjui ri ni thimu yakwa ndaroragĩra haha na riu Ngai ni mwega ni ndimiigaga ha tondu riu ni kaundu ndaciarirwo nako gathite gathumburite gagakinya gakinyihagia hinya no riu thaici ni urona wega riu ni ndirona of which riri ni riagire thina riko surgery ni riathecirwo riu koguo rionaga hanini ritionaga biu koguo ingihinga riri rimwe rirona kuria no riri nario rikona haha ndeko surgery ni riathecirwo na rikihana ritho riangia muno ni riangia na ria cost muno no ngakira Ngai ni wega tutita tene tene ndingionire riu ndirakinyagia haha no riu ni nyonaga kuria ngamenyere ni blue ire ni green oguo ni ndakinyite handu ndingi recognize riu thaici wi sawa riu thaici maitho makwa me sawa ndio njugaga me sawa na ni andu makanjuruga wi sawa na nona ritho riu riaku ri rihana ngamwira yes kuringana na haria Ngai andutite koguo no nginya nguga ri sawa no riu ni ngoretwo na thina ungi unyitite kahinda-ini gaka ni gutu ndathire na ngithimwo ithimi ciothe na ndathimwo ri gwituika matu makwa ti kurwara ni nerves cikaga hinya riu no ngorire macini na riu mbeca icio cia kuraise macini muturire-ini uyu wina ciana ni irathoma ugakora it is very hard tondu macini iraima mbeca cigana macini iyo ngiandikirwo kuria thibitari wa Lions tunio manjikite assessment ya matu na maitho manyandikire 217 no ngirwo ni new model ni macini ikundeithia gutafautisha kwi macini iri kuona njigua andu makiwanga ni 30 no nderuo ititafautishanaga thauti igamba ho no riu ino nderuo ni macini ukaigua ta mundu nona oko ni honi ukaigua ni honi ti negene riu ngiandikirwo 217 no nditigite kuhanga ngirwo ni mundu ni ndikana kena wathe tocio wa maitho of which ndari recognize tene tondu nona riu ndina wathe nie koguo ndagia mwana ri ni hota kumurora kana kau ngianjia kumenya kena mieri 6 mwana uyu na wathe wa maitho tondu riu kanyita kindu uria kana kanjigie kunyita yakareheoha ngeraithe mwana uyu ri mwana uyu ndarona akanjira ehe ni muhahe ni kwendete kumenya no ni ndiramenyaga thina karia ni wari nako ini wakona thiini woyo ni ndakona thiini woyo koguo ni ndaikarire na mwana ucio na nginya miaka 3 ngimutwara cukuru ndamutwara cukuru ni nderire mwarimu andeithiririe kurora mwana uyu kana ena thina of which mwarimu ni akiona mwana uyu ero andikiri makiandika haria bodi-ini ri mwana arandika mathogothanie tondu arakiona mwarimu kuria bodi-ini tari ugwicora acorete no riu mwarimu akona mwana uyu ndaranyita akamwita magikana nake haha akona ni arandika haya mwana uyu ri mwarimu agithomithia haria mwana uyu ugaga thutha tondu ndarona ekuga tondu ni mauga koguo riu twina mwarimu tukinyitanira tukirecognize mwana ena thina wa maitho na tukimutwara thibitari na baba wao na tugikora thina nake uria naguo wa maitho ri ni thina ta ni mundu utangitura atari miwani ndangithinjwo koguo nwekirire ni maitho matari hinya na riu ndonaga hanene onaga haha tondu ria athire akiheo miwani ya mbere thibitari ari na miaka 3 mwana ucio arugarugire kuu ta njau tondu ndariona githemba kiriku githemba kiu koguo mwana ucio kuma 3 years aturite atia na miwani nginya thaici grade 10 na ni njokagiria Ngai ngatho tondu nake riu arenda guthomerwo ndagitari ni kiroto giaku gikinyanire we no wendaga gutuika ndagitari ni ndimeraga mangikaona ni mona mbia manjokie cukuru ona by the way ngugi ni njuga ingiona mundu kundihira cukuru ni no njoke ugathomera ndagitari ni nyendete we arathomera ndagitari wa maitho
no ni ndendete ndagĩtarĩ wa ironda ni ngũgĩ nginya thaa ici ni ngũtiriti kĩronda gĩaku wega mũno tondũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ti kũringĩrĩrio na ndirĩ thithi ndirĩ thithi koguo nĩ nyonaga nĩ ũndũ wĩ ngoro rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩenda gũteithĩrio haha nĩ ũrĩkũ rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda gũteithĩrio nĩ arata aku ngũgĩ arĩa me gũkũ tondũ nĩ njũĩ arata aku nĩ makũnyitagĩrĩra nĩ nyonaga ngũgĩ ngũbuataga mũno ingĩmahoya kĩndũ gĩkĩ kĩmwe mũndũ ũngĩkorwo na iciringi yake 10 rĩake no anyitĩrĩre hote kũgũra macini ĩyo ya matũ kana mũndũ ũngĩigua no andehere macini nĩ bata wakwa nĩ macini ya matũ nĩgetha hotage kũigua tondũ ngũgĩ nĩ ngoraga ndĩ handũ nĩ ndĩratuĩka thũ ya mũndũ rĩngĩ nĩ ũkĩaria ta rĩu rĩngĩ tũkĩaria na arata maririe magwa na mĩtheko no we ũti kĩndũ ũraigua no nĩ ndĩ mararia no ndingĩ-recognize tondũ nona thĩna wakwa nĩ nerves no maitho maku nĩ kĩmera kĩo maitho makwa nĩ mekaga atĩrĩrĩ nĩ maikaraga ũguo ũgakora nĩ mararĩra no nĩ macanjarĩ afu nĩ maitho marĩ reke njuge nĩ maitho me thĩna kuma tene nĩ kĩndũ gĩa gũciarwo koguo na horekwo canjarĩ no Ngai agagũteithia ũgathondekwo kagĩra Okay. Na mũndũ angĩenda gũkinyana namba ĩrĩkũ? Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 07 16 11 8804. Rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩrio gũtwĩra atĩa? Nĩ he ũndũ ũmwe nyendaga kwĩra andũ na mbeũ ĩno nini. Wona twagĩa ciana citũ, mwana oka gũkũribotera kaũndũ, tuya gũtuĩka hash. Tia kũmĩkĩria moko mũthikĩrĩrie nĩake arakwĩra ũngĩkorwo na niĩ ta niĩ ciana ciakwa ciothe niĩ nĩ ndĩcitwarĩte cukuru ngaikara kĩrathi nĩgetha make sure ona ti kũigua mũno ta kuona tondũ ona kaba mũndũ ũrona gũkĩra ona wa kũigua ti mũno tondũ no ũkĩone ũgakĩona andũ aya nĩ aragĩka wa nona no maitho mũno nĩ ngoragwo niĩ nĩ ndĩrutanagĩria mũno kwĩra andũ ũhoro wa ciana makarora na thibitarĩ nayo ĩndeithĩtie mũno na ndonire nĩ njega nĩ macecaga ciana free ĩtagwo Kise haha Kasarani macecaga ciana free koguo ũtarĩ na mbia rĩ mũndũ ũcio nĩ ũgũteithĩka twĩtigagĩra thibitarĩ nĩ mbeca tondũ ona niĩ ndaikara ihinda iraihu ngĩkaga mathabu ũiguaga nĩ ngiri cigana nguona kũ reke nyambe ng'eng'ane na ũyũ na ngĩkora oro ngĩng'eng'anaga na mwana ũyũ rĩ nani nĩ kũra ndĩrora piũ tondũ rĩu nona nĩ wamba ũkĩiga thĩ ũgacugurĩkĩra mwana tondũ mwana ũyũ nake nĩ akostaga mũno nĩ akostaga tondũ mĩwani yake nĩ kinyagia 50 mĩwani na no mwaka na nĩ agũthaga ĩno ĩrĩ atarĩ yani tũgekĩra nguru tũgekĩra kĩ o tũgĩgeragia gwetha mbeca nĩgetha nake ateithĩke na niĩ njugaga tiga nĩ Ngai rĩ bado ona no ko nginya rĩrĩ rĩngĩ ndingĩrona tiga ndanyitirwo guoko ngĩteithio nĩ Kenyans nĩ ndateithio nĩ Kenyans na ngĩhota kwagĩra rĩu koguo we mũndũ wĩna mwana ngeragia ku-observe mwana waku na wona ena gathĩna rĩ twara thibitarĩ ũmenyage atĩrĩrĩ nĩ 1,000 nĩyo ndĩroka gwetha handũ ha ũige mwana nyũmba kaũndũ kauma ka 10,000 rĩ gatuĩke ka 100 gakinya 100 tondũ mwana ũcio rĩ tondũ no korwo nĩ ingĩatwarwo thibitarĩ ndĩ mũnini rĩ by the way no korwo nĩ ndingĩakinyirie hau tondũ niĩ ndatũmĩrwo makĩria ma 500 na nĩ ritho rĩmwe korwo mami nĩ anjuhurĩkĩire ndĩrona rĩu ũguo nĩ atũraga njĩkage ona ndawa kũgũra thibitarĩ cia maitho mami ndagũraga agũthaga mĩcege akagũtha mĩcege ũguo akaũgũtha hingũria gekĩrwo rĩu maitho makwa makinyĩte kũ maitho makwa ũngĩandorire tene ta mĩaka 3 mĩhĩtũku ũngĩonire ta maragwa tondũ rĩu maumĩrire o ũrĩa maraumĩra noguo marora mũndũ nĩ arorage ciana that's the message that's my message na nĩ njĩraga andũ ndũkanetigĩre mbia ndũkanetigĩre gũthiĩ thibitarĩ atĩ ndigũtwara ũyũ mwana thibitarĩ nĩ kũgũrũ gũkũ nona nĩ ũkoraga mwana kũgũrũ aciarirwo na kũgũrũ kũraikara kaũndũ
ugatigana nakuo koguo ugakora mundu ucio ri akagimara kuguru wikaraga ate na ringi angithire thibitari ri ona ni angiohirwo na rubao ya niguo riu koguo message yako kuri aciari ni marore ciana na matigetigire mbeca ya thank you iga marito maku namba ya thimu na namba ya M-Pesa namba yakwa ya thimu ni na no ya M-Pesa ni 0716 118804 yokaga Elizabeth Wairimu Kariuki koguo mundu wina 10 ndakaneire ugiteithia mundu ngienda kurugama nanie channel ino ya Ngugi no ndimatheithe muno mundu ngirutira aigue no akue murigo cio ari wika no ndeithike na no ngene. Thank you very much, asante sana Gairo kuhingurira njana gutumanire nigetha maundu maku matuke makwagirira na niguo kwagira tondu Ngai witu ena hinya na thengi tondu wa kuimira mundu yariti no tayaritie matihana-ini riu kwina munyaka ati Ngai no aringe kiama. Thank you very much, asante. Ni wega muno gutige na Fineland agaikara ati ata mundu utari na mwihoko muthu ngwiciria ndu ragu ikarete guko niko ninge wande riu guko niko Fineland Properties Limited guko niko Fineland etagwo Genesis Phase 2 ona ingiona ikaraga ai no atanagioka ri ndugioka guku we wambe uke mugunda ni guku thi ukawae mugunda Genesis Phase 2 twenayo haha 50 by 100 neighbor ni uyu uchiongiri uria mwakihitania no ni ukuhitania no uyu Rera atiriri oigwa ri kwarire njoro menya kwina bara kwina mai kwina rami na mai ma kurima na thukuru koguo no wake na wambiririe uka uthomithagie ciana ciaku bure na ningi mundu ni aurora gwa kona handu hega angeigithia kemwiri Goko ne Genesis Phase 2 Fineland Properties Limited namba ito ya thimu ni 0768889923 ohore thimu yo waria na CEO CPA David Thogo kana oke kure mwana wake no Mentor Plaza oke first floor F3 atokora ku uguo okore minji cito hau ono ngiona ta ikaraga no uriuka atukuke ainuriwe Bwana aliyetwa Jirikazi tuthie Thank you murari wakwa ngoretwo gikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndakorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina Martin no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehere mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bombo uria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption uguo ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen makwa yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo iconsume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation tuka installation so ni hende twakinya murigo niguo ucio Nyo kumerigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na nejwe ni tukugia na very good review uguo ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi ke iguru ni mathira 75% of his bill mai gwake mari korogo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithie tukone uri ugukiruta wira uyu murari wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekire ha tondu wari ni challenge na ni modern moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niro ni kindu very smart na gikarite uguo na tugagikira professionally na umuthe marethamba na mai mahiu umuthe uguo ni kuga atiriri mwiroreri
ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima ikorera thiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuona ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno. That is it. No ndungi client ID arari na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem. Riu pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe. Riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutiri hindi ngiagatira horo wa mai. Haya Julia atiriri kiri kigwenda kurini atiriri mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba eno shower ciake ciothe sink ciake ciothe nginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce if you kidu haria tonda kuigwa ni ku reduce cost no ere bathi kwezi tondu mando magira ka message icio ingi no ndwari ho tugikira ino wi ho tugikira ndamiona no amiona ekondumira bill yake last month na mwisho wa mwezi akandumira nega ciana yes ugu ni kwa heat pump tadu institution ta thukuru mukawa yani large mathibitari mangiamba gukorwo matoromenye mbeca nyingi muno ciko cikihuthika hari kindu gitagwo thitima na maingi na thitima nyingi huthikaga kuhiuhia mai ugu ni kuga ni ati mathina macio ni moka mathirite. Yes. Mundu angenda mumwikire heat pump ungika atia kwa muhiano hena customer ungi tari guku thaici tuku mwena wa gwitagwo atia Mombasa Road. Yes. Mundu ringi ungika atia nigetha muko mukimwikira heat pump no kwaya nigetha tumenye na showers cigana ciake nigetha tukimuguide accordingly tondu riu no toyo ekirite a very nice one at 200 ndrenda gutinda gikire ya 300 and this is more than sufficient for this client. So tule shower ciaku ni cigana tukuhe bei tuke tu install na wana no ria tuwagia na challenge nyingi nginya kumuthondekera plumbing system yake korwo njega tatuaga ithui ni ithui twenda gukorwo tuki install the heat pump nigetha ndukana twire ndiraruta wira igi ya challenge especially igi ya challenge ongithi na bena kumihuthira ni ngwiraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed. But in case of physical damage, kana taru ni na kidu gitagwo magnesium, which is lifestyle and 12 years. But ikituka 40 before then, we have the spare parts and we do repair. Yes. Mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mare megwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio rucio. Yes, it is as easy as we are explaining. Yes. Thank you very much. Take advantage of the season or take advantage of hole mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare mekuhota methambe naguo ni ta mundu mwe agingira shawe imwe ethambe nayo. Yes. So takwero shawa icingi ciothe citiri huthikage riu mwaki uria mari huthagira ni wa shawa imwe marari na shawa inya. Yes. Ucio mwaki ucio ni save mwaki thie mbeca icio thio geke undu ungi na cio. Thank you so much Martin. Karibu sana. Arani na Martin ni mwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa. Thank you very much.